Gutiuikaine kana ni kuri kinya handu wa Kenya makorwo makiamukira nyama cia ndigiri kuona riria ciana thinjwo hau kabere ukoragwo uri mugaru na watho. Ukira rucini nigakora nginya na bunda haria njohete gutikoragwo ni cithire ni cihirwo kurererio uguo ngikora ni cithugire cia thinjiro na ha thiini ha turugamite no cia thinjirwo. Ona kuri ogwo undu uyu waya gukinyanira thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini ya mahiu niwe Andrew Taimar kuga kambuni ya guthinja ndigiri ni bangite kuhingura githinjiro kia muigana wa shiringi milioni 300 ica ikuhi mwena wa Nakuru. We have actually seen it. The proprietor has done a good job. The only thing is that we have given them the go ahead to construct. Akieria hindi ya ishera kambuni ino ya China ya Goldex Kenya Limited, PS augite mwonjori uria wakite kiganda kiu ni ahuthirite mbeca nyingi na gutigirira ni kiega na nigikuheo marua ma wira. The proprietor has done a good job. The only thing is that we have given them the go ahead to construct. Now the Director of Veterinary Services will have to come and inspect. If they are satisfied that it meets the conditions, it will be gazetted and then the license will be issued. Kuringana na Lijung, umwe wa arugamiriri kambuni niyo ni ati makoretwo makigia na cikaro na aikari ya kou. Mucemani wa muthia niguo aikari ta 600 marekirire irore cia gwitikiria kuhingurwo gwa kiganda kiu. Githinjiro giki kiahingurwo gigukorwo kiri kia mbere guthinja ndigiri guku bururi-ini na kiriamukagira muigana wa ndigiri 100 o muthenya. O hindi iyo mubango wa guciarithania ndigiri ni ukurugurio kuona riu kuri na thoko nyoneku. Undu uyu ukite ciumia 3 kuma aikari kaunti-ini ya Kiambu morio mehuge matikenderio nyama cia ndigiri na ni thutha wa ndigiri nya gukorwo cithinjitwo mwena wa Ngoigwa. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Winrose Wangui.